Thutha wa gukorwo makihuthira mugunda uyu kwa ihinda ria miaka 30, riu ruhonge rwa TARDA ruria rurithagia mahiu mugunda-ini uyu rutigitwo rutari na wa gwika o tiga guthama thutha wa thirikari ya kaunti ya Kajiado kuga ndikumeruhiria marua ma guthie na mbere kuuhuthira. The lease came to end at the beginning of this month. TARDA, the managing director, wrote to the governor asking for renewal, which was denied because as a county government we want to put this parcel into other use. Kuringana na Minister wa urimi wa thirikari ya kaunti no Moses Ole Narok ni maigite keheri ciringi milioni 40 iria ikuhuthika kuhanda nyeki mugunda-ini uyu niguo guteithiriria arimi a mahiu kuhitana na ng'aragu iria gumagira mahiu mao mahinda kwa mahinda. Hii shamba tutatumia kuweka nyasi ndio wafugaji wetu tuwaweze kuwapatia nyasi wakati wa ugumu kama huu. Akiaria riria aracerete mugunda-ini uyu, Minister wa migunda thirikari-ini ino augite ni marumirire mitaratara iria miagiriru gutigirira ni megwatira mugunda ucio o ringi. We did write a letter to them indicating the same and they never made a response, and we followed it up with another letter. Ona kuhana uguo maafitha anene aria marugamirire ruhonge ruru rwa TARDA ni maregete kuhithuria ikinya riao, no ni maugite ni megukorwo magithamia mutaratara uyu nginyagia handu hangi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.